Tũthiĩ. Ĩno nĩ ĩraruta ũtheri. Nĩ ĩraruta ũtheri. Ũkinyange wega. Bara nĩ hinge gũkũ. Mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media otogwo rakiona ino ni barabara ya Gashororo haha just next to Gashororo Primary School na ni hindi barabara ino iragikorwo igithondekwo ni matinga na u ni thutha wa mai maria maragikorirwo magikiara hakundu guku guo thiini thutha wa mbura nene iria irakorirwo igikiura ni racungiriria muiyuro munene muno guku tauni-ini ya Juja. Kwa ihinda riri ni hindi barabara ino iragikorwo igithondekwo. Ni urakiona guku gukiri na mitaro iragikorwo igikienjwo haha ni thukuru-ini wa Gashororo na kwa kuri uguo urakiona matinga ni mwena wa Gashororo Health Center kuria ngukorwo ngigukusheria ugikorwo ukiona uria kuragithie na mbere na gugikorwo gugithondekwo ni muiyuro uria uragikoretwo wihurite guku guo kundu kuikaine ta Juja na ni hindi kuragithie na mbere na gugikorwo gugithondekwo barabara iria ikirugamirirwo ni maabitha aria maragithi na mbere na gukorwo magikirugamirira mwena uyu. He, huku kuna maji inatolewa. Oka. Unatuchekelea? Hapana, hata hatuwachekelei. Huko kumejaa maji. Oh, imejaa kwa nyumba. Wa mwirori otogwo rakiona mai maragikorwo makirutwo ni generator guku mwena uyu. Wa sasa we maji imejaa huku ndani kabisa. Mwirori otogwo ragikorwo kiona guku ni broti na otogwo rakiona mai mahiurite guku ni hindi andu maragikorwo makiruta mai thiini wa nyumba ciao na mai maragikorwo magikirutwo ni generator ino ragikorwo gikiona haha uguo na no tuguthi na mbere na ukumenyithia wa ma ni mai maihurire guku mwiroreri na otogwo rakiona ni hindi andu maragikorwo makimaruta. Kumejaa kujaa, naona ndo watu wanatoa maji saa hii. Gai. Haya. Ndio ni kiarani. Mwiroreri guku ona mai ni hindi maragikorwo magikirutwo ni ugukorwo ugikirorera ati andu marutite indo ciao nyumba magigikorwo magigikirorera kana nigetha magikorwo magikiruta mai maria maihuire nyumba ciao. Ukionania guku itura ria Gashororo gukire na thina muingi muno makiria tondu andu ingi aria magikoragwo magikara guku ni magikoretwo makigumirwo ni thina uyu wa mai magikorwo magikiingira nyumba. Sasa haya tuthie. Yo hata tigaitekirwo ni mai mau. Otogwo rakiona mwiroreri mani maabitha borithi aria makirugamirire uthondeki wa barabara ino ya Gashororo kuria maragithie na mbere na gukorwo magikirugamirira wenji wa barabara ino iragithi na mbere na gugithondekwo guku guo mwena wa Gashororo mothe ni mai na ungirora na kuria mwena urio ngi ni ukuona gukiri na mai maria mathiite na mbere na gukorwo magigiflood guku itura-ini riri ria Gashororo. Nayo thirikari ya His Excellency Governor wa Matagi
nä ragäcokorwo igäcokerio ngatho kuona nä akoretwo agätåma maabithaa ake arä a maragäkorwo makä rå gamä rä ra å thondeki wa barabara gå kå å guo na kå rä a magä kinyä te na gä kä ro kä nene må no må no makä ria. Asa nä barabara tå rarora å rä a kå hana wä hau mwä rä toguo ragä korwo kä rorera gå kå kå ihå ire maä gå kå nä itå ra-inä rä a Gacororo. Rĩu haha ũguo nĩho thibitarĩ ya Gacororo ĩragĩkorwo ĩgĩakwo Gacororo. Ĩyo nĩyo thibitarĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthondekwo. Haya, tũthiũ. Ĩno nayo twagĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra ĩno nĩ njĩra ya gũthiĩ kũndũ kũĩkaine ta Gacororo Soko Mwerevu. Nĩ barabara ya thoko ya Gacororo. Tũgĩkorwo tũkĩmenya nakuo ũrĩa gũkĩhana kana hihi maĩ nĩ marahĩte kana barabara hihi nĩ ikĩrĩkĩtie gũgĩkorwo igĩkĩagĩra tondũ ona ũmũthĩ ũtukũ kũrarire gũkiura gũkũ ũguo no kwa ndagĩka ĩno nĩ kũroneka nĩ kũmĩte hanini tiga nĩ kũmwe kana nĩ nyũmba imwe kũrĩa kũihũire maĩ. Ĩndĩ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩruta maĩ marĩa magĩkoretwo marahĩte muciĩ-inĩ kana manyũmba-inĩ mao na tũgakĩhoya thirikari ya county ya His Excellency Governor wa Matangi magĩkorwo magĩgĩteithĩrĩria ona barabara-inĩ ici ngima kona barabara ya Gacororo nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo. Menda kwaria menda kuga atia wĩ sawa ndona nĩ kũrathondekwo. Mwĩrorerio toguo ũrakĩona rĩu haha ũguo upite vizuri hapa. Gũkũ nĩ njĩra cia kũgerera kũndũ kũĩkaine ta Gacororo. Toguo ũrakĩona maĩ nĩ makĩaraganĩte gũkũ. We. What? Ici nĩ imwe cia broti kũrĩa maĩ makĩharaganĩte gũkũ. Poa. Mwĩrorerio toguo ũrakĩona ici nĩ imwe cia broti kũrĩa maĩ magĩkoretwo maharaganĩte mũno gũkũ ũguo itũũra-inĩ rĩa Gacororo na andũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩruta maĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciao. Tũgĩkĩhoya ona mbura ona ĩgĩkiura nĩ wega andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmenyerera
kuona nĩ mbura ĩkĩragikorwo ĩgĩkiura na njĩra nene mũno mũno makiria. Hihi kũrĩa ũragĩikara ũgĩkorwo ũkĩmenya hihi kũhana atĩa, ona nĩ ihinda rĩagĩrĩru ona rĩega rĩrĩa mbura ĩragĩkorwo ĩkiura, ũgĩkorwo nĩ ũrenda gũthama ũgagĩetha kũndũ kũhana maĩ matingĩkorwo magĩkĩingĩra nyũmba kana magĩkorwo magĩgũkua kana gũgĩkorwo magĩgũthũkĩria indo cia nyũmba, tondũ maĩ marĩa maragĩkorwo makĩingĩra nyũmba, ta rĩu hena kũndũ o gũkũ guo Gashororo maĩ maingĩrĩte nyũmba-inĩ, ũgagĩkora indo nyingĩ, indo cia thitima, indo cia goro nĩ iragĩkorwo igĩthũkanga mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa maĩ marĩa maragĩkorwo magĩkĩingĩra nyũmba-inĩ. Wona maĩ maingĩ ona maragĩkorwo magĩgĩkinya nyũmba nuthu, ũgakora ona wĩ ũrĩrĩ maĩ nĩ maragĩgũkora, na koguo nĩ wega ũgĩetha nyũmba ya gũikara ũgagĩkorwo ũgĩgĩetha kũndũ gũkĩrĩ safe, ũrakĩona kũndũ kũu maĩ matingĩgĩkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ndĩrathiĩ na mbere na gũgũceria matũra ma Gashororo. Gũkũ rĩu haha tũrĩ nĩ Gashororo thoko-inĩ, na kũrĩa tũragĩthiĩ na gũgĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ ũguo thoko thĩinĩ. Kũingĩ maĩ nĩ marahĩte, na kũrĩa kũngĩ gũkĩonekana maĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩkiuma kana magĩkĩũma. Mwĩroreri no ũrakĩona ũrĩa cocoro cia gũkũ barabara ya Gashororo ikĩhana, na ngĩkũririkanie nĩ atĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩkuonereria ũrĩa barabara cia Gashororo ikĩhana. Kũmwe nĩ kwega, kũrĩa kũngĩ kũihũire ndaka, kũrĩa kũngĩ andũ nĩ hĩndĩ maragĩkorwo magĩkĩruta maĩ marĩa magĩkĩingĩrĩte nyũmba-inĩ ciao, tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ no ũgĩkorirwo gũkiura na kũmwe gũgagĩkorwo gũkĩaraga na maĩ, na toguo ũrakĩona ĩno nĩ ĩmwe ya mĩtaro ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩenjwo thutha wa barabara gũkorwo cikĩihũrĩte maĩ na mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩkĩihũrĩte maĩ. Toguo ũrakĩrorera haha nĩ hakoretwo hagĩgĩthondekwo na gũkorwo hagĩgĩturĩrwo mũtaro, we menyera ndũkagwe, gũgĩkorwo hagĩkĩenjwo mĩtaro ĩrĩa maĩ maragĩkorwo magĩkĩrwo na magĩkĩgerera kana magĩkorwo magĩkĩonererio njĩra ya ũrĩa magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ. Na mwĩroreri ngũririkania atĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũrathiĩ na mbere na gũgũthiũrũrũkia barabara cia gũkũ Juja, kũrĩa kũragĩkoretwo kwaragĩte maĩ kana kwarahĩte maĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩkiura, na mũthenya wa ũmũthĩ onakuo nĩ gũgĩkorirwo gũgĩkiura mbura ĩmwe nene mũno mũno makĩria, kũrĩa nyũmba imwe kana mburoti imwe nĩ cihũrĩte maĩ, nacio barabara imwe citirahota gũkorwo cikĩgerereka ngima kũrĩa mwena wa Gashororo Primary na mwena wa Gashororo thibitarĩ nĩ kũragĩkorwo gũgĩthondekwo, kũrĩ na matinga maragĩkorwo magĩkĩruta wĩra gũkorwo magĩkĩenja mĩtaro ya kuonereria maĩ kũrĩa magũgĩkorwo makĩgerera. We haha we mwĩroreri, haha nĩ handũ hangĩ harĩa hatingĩthiĩka, so toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwĩroreri, barabara imwe citiragĩkorwo ikĩhota gũkorwo ikĩgereka. Gũkũ mũndũ arabatara gũkorwo agĩgĩthiĩ ena ũmenyereri mũingĩ mũno makĩria, tondũ ona ũtenderũ nĩ mũingĩ, na koguo toguo ũrakĩona haha tũrakĩgerera. Hau nĩho horu mũno Kinyua, hau nĩho horu mũno, pitia hii side, pitia hapa kwenye tumepitia hapa, utaweza okay. He mwĩroreri ebungũĩre gũkũ gwĩtagwo Gashororo,
na o niguo maundu makihana o toguo ragikorwo kirorera o niguo maundu makihana mundu agithi no muhaka agikorwo ena ubaciriri munene muno makiria na nĩ wega angĩkorwo we kũrĩa ũragĩikara gũtikĩrĩ na thĩna wa maĩ kana kuo nĩ kwega wĩkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩ andũ maraikara kũndũ ona matirakorwo magĩkĩona toro nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makĩhana. Gũkũ nĩ itũra rĩa Gacororo rĩ kũndũ kũĩkaine ta Juja gĩkũririkania atĩ mũthenya wa iyo Juja gwakoretwo kũihũrĩte maĩ barabara ciothe ona highway yaihũrĩte maĩ gũtiagĩkoragwo gũkĩgereka. Na kwa mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkorwo tũkĩrora hihi barabara ici cihana atĩa maĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthira. O niguo maundu makihana gũkũ itũra rĩa Gacororo Juja. Ici nĩ imwe cia vichochoro kana tũcocoro kana tũcĩra tũmwe twa gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gacororo. Kũmwe bara nĩ njega kũrĩa kũngĩ ti kwega, kũmwe maĩ nĩmo maharaganĩte kana marahĩte barabara-inĩ. Na tũragĩthiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ wega ona we angĩkorwo wĩ kũrĩa ũikaraga hihi nĩ kũndũ kwega na wĩna neighbor yaku kana hihi hena andũ mũrigainie nao na nĩ makoretwo makĩ-affectwo mũno makĩria nĩ mbura ĩno, nĩ wega ũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na irio, kũndũ mangĩkoma, o kaũndũ kanini tu karĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria nako nĩ wega tu, nĩ tondũ gũtirĩ ũgĩkoragwo ũgĩkĩrirĩria mũtino ũgĩkorwo ũkĩmũkora kana gũtirĩ mũndũ wendaga agĩkorwo akĩ-affectwo nĩ thĩna ona ũmwe. Na koguo nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ we ũngĩkorwo wĩna ũhoti no ũhote gũkorwo ũkĩ-host kana ũgĩkĩoya mũndũ ũmwe kana erĩ ũkorwo ũkĩmaiga nyũmba-inĩ yaku ihinda-inĩ kamũira mebangĩte, ũkorwo ũkĩona ongorwo nĩ mũndũ ũmwe ũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na Ngai nĩ agũtuĩka wa gũkorwo agĩgĩkũrathima. Mwerereri tũrathiĩ na mbere na kũmenyithia ũrĩa barabara gũkũ mwena wa Juja kana ũrĩa matũra ma Juja makĩhana thutha wa mũiyũro ũrĩa ũragĩkoretwo ũhobanĩire itũra-inĩ rĩrĩ, na mũno makĩria gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gacororo, ũrĩa hihi mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩhana. Na nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩona atĩ ũmũthĩ maũndũ ti moru ũguo mũno, kuona nyũmba nyingĩ citihobanĩirio nĩ maĩ ona barabara maĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo mahũĩte, tiga no kũmwe tu kũrĩa maĩ magĩkoretwo makĩingĩrire nyũmba-inĩ imwe thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkĩrarire ĩgĩkiura mũthenya wa ũmũthĩ. Na oho nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩona atĩ thirikari ya gavana wa Kiambu wa Matangi nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩgĩkinyia gũkũ nĩgetha ĩgĩkorwo ĩgĩkĩthondeka barabara haha mwena-inĩ wa Gacororo secondary, Gacororo primary barabara nĩ yagĩkorwo ĩgĩthondekwo kũgerera ũguo nginya Gacororo thibitarĩ-inĩ. He ona haha ti hega ũguo mũno, no wega mũndũ
we hey guy Umeenda uguo niguo gukihana mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media barabara cia guku Gashororo ni ithiite na mbere na gukorwo igigithondekwo. Uyu ni mutaro urikitie kwenjo haha uguo turi haha uguo Gashororo Primary School na barabara ino yambiririe guthondekwo kuma kuri uguo Health Center ya Gashororo. Guku uguo ni Gashororo Primary School na kwa ni kuroneka kukiri na muiyoro wikuo no indi tutingikorwo tugikiingira kuu thiini. Ino ni ngari ya county iria iragikorwo igikirugamirira wira uyu uria uragikorwo ugigithondekwo guku. Yes, mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngwihoka riu we ni wagikorwo gikimenya uria barabara ya guku Juja ndagukorwo ngiguceria cocoro ciothe cia guku kundu kuikaine ta Gashororo na kuria kuragikoretwo kwina muiyuro munene muno makiria kuria twagikorwo tukiona kumwe maino marahite gucungiri maria magikorirwo magicungiririo ni mbura nene iria ikirarire ikiura muthenya wa umuthi no kuria kuingi ni ati riu mai ni marikite gukorwo magikiehera gutingiringithanio na muthenya wa iyo uria gwagikoragwo kuhana tondu muthenya wa iyo mai makoretwo maihurite highway othe kuria Juja barabara nginya kuria guo wabici-ini cia thirikari hario mwena wa Juja hario guo handu hoikaine ta gwa borithi mai marahite kwaraha no muthenya wa umuthi maundu ni ngurani tondu twakora ona thirikari ya county ya Kiambu ni ikoretwo igitumite aruti a wira kuri na matinga magikorwo tugikiona maragithi na mbere na gukorwo magigithondeka kundu kuwikaine ta barabara ici cia guku na nigetha aikari a Gashororo na Juja at large magikorwo makiri kundu kwega. Mitaro ni iragithi na mbere na gukorwo igikienjwo na nigetha gutigirira aikari a guku Juja ni maguikorwo magigikara kundu kwega matigikorwo magikininwo ni mai tondu kuringana na mbica iria tukoretwo tugikiona ona kuma nende-ini cio kinyaniria kuma county-ini ingi andu ni magikoretwo magikuitwo ni muiyuro wa mbura iria igikoretwo ikiura muiyuro uria turakihoya Ngai ni aguthi na mbere na gukorwo agikigitira andu ake. Andu ingi kuma county nyingi ni maninitwo ni mai angi ona maragikorwo magigithamio na tutaro niretha gukorwo mioyo yao igikorwo ikigitirwo kana mioyo yao igikorwo igigisavwo matigakorwo ni magikorwo ni mioyo yao ciana nini na ona tariu tondu muthi wa Jumatatu ciana ni gagikorwo ikihingura cukuru. Thirikari ni njui ni gukorwo ikigeria uria wothe igikorwo ikihota gutigirira ciana kiuga ni gucoka thukuru mathukuru-ini mai matigogikorwo magikiaraha kana ona ciana cia coka thukuru itigagikorwo ikiri na thina kana ciari magikorwo mena wagagu hihi mwana wakwa agugikorwo agigithie cukuru njoke njigue ni arakuirwo ni mai kana thukuru gutiri no gitiri muigano kana thukuru is safe mwana agikiuga ni gucoka thukuru. Koguo ni wega ona aciari magikorwo magikirorera na gukorwo magigikuthuthuria wao nigetha kumenya hihi mbura ino nene ikuo ciana tondu ni gugikorwo igicoka thukuru ri kamira ucoketie mwana waku thukuru wikorwo kimenya kana agithie thukuru maundu ni magugikorwo makiri mega thukuru-ini. Barabara ino tugerete ino itagwo barabara ya street security guku ni kurakionekana maundu ti moru uguo tondu barabara ino ni njega ni thondeke wega gutiri mai marahite kuo
na maundu ni maragithii na mbere na gukorwo makiri mega. No nyenda gukuririkania angikorwo we urerorera video ino na nduri urakorwo subscribe guko gwa Gikuyu Flavour Media nguhoe na gitio witikire gukorwo subscribe ni tondu guko gwa Gikuyu Flavour Media tukorwo tugikumenyithia maundu maria mothe marathi na mbere na kuhanika matura-ini matauni-ini mothe makihanika tukoragwo haha nigetha gukorwo tugikumenyithia uria maundu makihana guku bururi-ini witu wa Kenya. Na ona angikorwo wi hau na no wende gukorwo ugigikwo interview ni wega nguhengere namba yakwa nigetha ukorwo kiaraniria na ni Nyarari ya Murang'a tukorwo tukigayana rugano rwaku nawe. Namba yakwa ni 0705 234 691 ugikorwo ugikihura na mbeyo ni ugikorwo kiaraniria na ni Nyarari ya Murang'a ona kana ukindumire ndumiriri nguhe hau uguo message ni kana ona WhatsApp tugikorwo tukigayana nawe rugano o ruria rugikorwo rukihana na nigetha kwiragwo rugano rucie kana rugano rugane at least ni rutiga gukorwo rigukurutuhira ngoro-ini. Nguririkanagia kaingi na kaingi angikorwo ni urerorera video citu ndu subscribe tegwa ikorwo subscribe haho uo ni kiharo kiho na haho naho maundu matirakionekana makiri moru tondu mai matiharaganite ho kana kwaraha. Ndake ngucokerie ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wakwa wa guku gwa Gikuyu Flavour Media ni undu wa guikorwo githiite na mbere na gukorwo kirorera video citu ona gukorwo kiri muhari-ini wa mbere gukorwo ukirorera na gugitu support. Hau niho tugukinyia video muthenya wa umuthi. Nguririkanie ndagikorwo ngiguthiururukia matura ma Juja guku Gashororo kuria twagikorwo tukiona barabara ni iragikorwo igithondekwo na kuo kuria kungi andu no maragithie na mbere na gukorwo magigiteithiriria aria angi gukorwo magikiruta mai nyumba-ini ciao. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a tucemanie thiini wa video ingi ni ngatho.